Ogwo ogwo ogwo. Fanya hivyo kidogo ogwo. Aya wewe wewe wewe. Eh, ndio hiyo ndio hiyo. Aya. Aya ndio hiyo. Fanya hivyo hivyo. Aya ndio hiyo. Aya ndio hiyo ndio hiyo. Hivyo kidogo hivyo. Hivyo haya mama. Aya ndio hiyo. Aya. Eh, hivyo. Aya ndio hiyo. Aya ndio hiyo. Bwana nyuma, bwana nyuma. Aya ndio hiyo ndio hiyo. Aya ndio hiyo. Aya ndio hiyo. Turudi nyuma kidogo. Sasa turudi mahali ndio haya ndio hapo. Aya. Aya ndio hapo. Sasa cheza kidogo hivyo. Aya ndio hiyo. Aya ndio hiyo. Unakora tena. Aya wewe sasa. Fungua wewe. Eh, fungua wewe. Eh, sasa. Aya ndio hiyo. Aya. Atazama. Atazama. Aya ndio hiyo. Aya cheza kidogo ndio. Aya. Aya DJ. Iyo iyo kĩu nĩkĩo kĩoneki na icio mbembe gavana nĩ iria waheanire gũkũ, ici nĩ iria waheanire ihandwo na nĩcio ici ihandĩtwo ũguo, na andũ moiga no mũhaka makwĩre thengiũ nĩ ũndũ wa ũrĩa wamekire na ũrĩa ũheanĩte mbembe iraciara igĩrĩ igĩrĩ. Rĩu na ithuĩ twatua andũ a gũkũ tũrĩciaraga mahata, tũrĩciara mahata. Turudi nyuma sasa kidogo, turudi nyuma, tupatie sasa gavana nafasi, turudi nyuma, turudi nyuma sasa. Hiyo najua tumeona eh. Hiyo sio tagwo wa Ngai, naomba turudi sasa, turudi mahali tulikuwa tumekaa. Rĩu tucoke harĩa tuma. Harĩa tuma nĩ njũĩ nĩ mwahingia kĩoneki kĩrĩa mũkwendaga. Rĩu ikarai thĩ rĩu. Thengiũ mũno atumia na athuri. Ĩĩ cokai harĩa. Ĩĩ tigai kũmaka, cokai harĩa mũikare thĩ. Andũ nĩ macoke harĩa moima. Mũtigatinde mũkĩhura itĩ, nĩ tũkũhurĩte, ikara thĩ. Ĩĩ cokai ũguo thutha. Na nĩ ngwenda kũhoya mũno na naomba mchungaji, naomba sasa tukiwa getha getha njĩte mũtungatĩri na gĩtĩo kĩnene mũno nĩgetha tũhoithie. Karibu. Tũgĩe hamwe andũ a itũũra ritũ, tũgĩe na ũhoro wa kũhoya na Ngai nĩ egũtũrathima. Wache tuombe. Mwathani Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho na makĩria twatĩa rĩtwa rĩaku itheru, nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ tũkwetereire mũno rĩrĩa tũraiguire gavana witũ nĩ egũcoka gũkũ macinani nĩgetha oke atũrore na atũrehere maendeleo, nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũkũria itũũra ritũ. Thengiũ nĩ tondũ nĩwe wamũheire mweke wa gũtuĩka gavana wa Kiambu, na nĩ tũĩ ena wĩra mũingĩ na mũnene wĩ mbere yake. Nĩ tuona atĩ kwĩ andũ maheirwo mbembe na nĩ ikũrĩte, no ũmũthĩ nĩ twaigua nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ okĩte namo. Thengiũ tondũ twanathura angĩ na magatũriganĩrwo, magoka o mũthenya wa mũico wa gĩthurano. No gavana witũ nĩ tũmũiguĩte na tũkamuona kona ciothe akĩruta gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũmũhe wĩra. Tũgũkĩenda kũmũhoera thayũ waku na Ngai, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na rĩtwa rĩega nendeka mũno, nĩ kũrĩ na andũ maimaga from nowhere makambia kũrehe mbara. Twakĩhitha gavana witũ thakame-inĩ yaku, Mwathani. Mũgitagĩre agĩthiĩ na agĩcoka, Mũrungu ũrĩ tha. Ũtukũ na mũthenya ũmũmenyagĩrĩre, Ngai. Meciria make mahe thayũ, Jehova Ngai, nĩgetha ahote gũtwĩciria na kwaramia ikũmbĩ, nĩgetha twĩyonere gĩa kũrĩa thĩinĩ wa Kiambu. Nĩ tuonete ũtigani mũnene kũringana kuma rĩrĩa matũũra-inĩ mothe, ona kũrĩa atinda na kũrĩa ima, Mwathani, kũrĩa Ũthĩrũ na kũrĩa Kĩno na matũũra maingĩ. Nĩ tũiguĩte ngumo ya wĩra mũnene araruta. Thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere, twahoya presence yaku ĩkorwo hamwe na ithuĩ. Twarũgamia huo ciothe cia ngoma na twatangatha itũũra ritũ nĩ itherie, na kĩrathimo gĩaku nĩ gĩgũtũikũrũkĩrĩra. Mwathani, tũiguĩre tha na ũtũrathime. Mwathani, iguĩra atumia na athuri a me gĩikaro gĩkĩ tha, nĩgetha ũhingie meria ma ngoro ciao, hamwe na mareherwo basarĩ na maũndũ mangĩ tũkũigua. Twahoya tũmamũkĩre na ngatho, nakĩo gĩkeno kĩu gĩa gũkinyĩra wĩ matu-inĩ. Ũrathime itũra ritũ na kaunti itũ. Twahoya twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũhe mũbango mwega na nĩ ũgũtwĩkĩra hinya waku ũkorwo hamwe na ithuĩ. Wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu, Mwathani na Mwonokia itũ, twahona ningĩ twacokia ngatho na ithuothe tuge ameni. Njetĩkĩria, mũndũ wa Ngai, ngwete kaũndũ. Mũndũ wa Ngai ndangĩũka njoke nĩ mũtige oro ũguo atangeithĩtie. Ithe ndiagĩka wega. Thengio mũno naf nĩ tondũ nĩ ũrahũrĩire thimũ ũranjĩra nĩ ningũka kũhoya thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, na MCA wakwa e hau Ngarũiya wa kũrĩa gwitũ Ngeca, na rĩrĩa wĩrĩga Ngeca nĩ ni ndahoithirie. Ndiũ ũrĩa haragĩthi connection ĩyo, nĩ tũkuona na thutha wa hema. Mwathani arogocwo. Njokie ngatho nĩ tondũ he handũ hararĩ na twana tũrahĩrĩirwo, mũtumia wahĩirwo nĩ nyũmba ciake na kana gakĩhĩa. Mwana ũcio nĩ twamũthikire. Njokia ngatho tondũ twĩ harambĩ-inĩ ĩyo nĩ watũmire naf na akĩrehe mbeca ciaku. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Na rĩu ndĩrenda gũkwĩra, gavana, twĩ nawe haha ũmũthĩ. Nyuma kũhingũra nyũmba tondũ andũ nĩ marutire mbia na nyũmba icio rĩu nĩ njake. Kĩrĩa gĩtigarĩte no floor yũke ĩrĩkĩte maũndũ mau. Ngĩtũma mũndũ wa Ngai oke ekĩre gathimiti. Rĩtwa rĩa Ngai no rĩkũgwacwo. Na ũgĩkaga mau mothe rĩ, nawe ndũngĩkĩhũrĩra andũ marebe wĩriganĩrwo ũndirikane. Kanitha wĩtagwo kanitha ũrĩa harĩa Kerwa, harĩa Kanduma, na hau nĩ tugĩte gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda kũigua, tondũ nĩ waneirwo taranda 5 na nĩ ũracihũrithia maita. Angĩ makĩneo 2, makĩrega, makĩcihũrithia maita. He amwe maneirwo 1, kĩrĩa matigirwo nĩ kũrumana atĩ Ngai wĩ mwĩĩ na nĩ wĩyendete, magĩthika taranda ciao. Na nĩkĩo marahũra ngũrũwe ciaku, marocindwo. Nĩkĩo marahũra mbembe ciaku, marohotwo. Nĩkĩo marahũra fertilizer, marohotwo. Twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kiambu tũtirĩ tuona gavana ũngĩ ta ũyũ. Ũyũ nĩ mũndũ mũrathime, ũyũ nĩ mũndũ mwega. Njuge tũrathiaga gũtinda twarĩire basarĩ raini, tũkaheo ngiri na magana maigana. Rĩu ũmũthĩ ndaigua nĩ cigana. Korwo nĩ ninyuĩ nĩ ingĩraiga ngemi. Thengio mũno, gavana. Na wa mũico nĩ nĩwona kanda ĩno ĩrona hau, reke oithie gabidio ũcio. Nĩ my brother, nĩwe mũkũrũ. Ũnjoeire mbũgua rĩ, ngũcoka ndũe na njoke thiĩ nakũ? Ithe hau ti hega. Na mũririkane nabu nanga nabu e stress na mũndũ. Mũndũ ũyũ nĩ mũrathime. Rekei tũmũringe ngĩ ĩtano. Kahena mahĩtia marĩkũ? Hũrĩrai mũtungatĩri ũcio rũhĩ na nĩ tũkwenda kũhoya tũnyihĩte mũno andũ metĩkĩre gũikara thĩ. Thank you. Gavana, thĩinĩ wa gũkũ rĩu nĩ ndona nĩ gũthiĩte wega na thĩinĩ wa gũkũ maũndũ mothe me sawa. Tũtikwenda kũmũiga no nĩ wega gũkaribisha gavana, nĩ wega, nĩ wega kũmũkaribisha, tũmwĩre nĩ wega nĩ gũka. Andũ aya othe me haha ũguo ũguo tũthiĩte ũguo, oyai moko, ona inyuĩ mũikarĩte, oyai moko tũkaribice gavana, oyai inyuothe o harĩa ũrĩ, nĩ woya ũguo, cokia thutha ĩra gavana Ngai arokũrathima. Ndenda twĩtĩrie gavana kĩrathimo, nĩguo oyai ũguo, ĩtiai na igũrũ, ĩtiai mĩena yothe, kũndũ guothe, cithiũrũrũke ũguo, cithiũrũrũke ũguo, tũmĩre atĩrĩ mĩaka nĩ ikũmi. Thank you mũno gavana, twanyiha mũno na nĩ tũkwenda kuga kiugo kĩmwe andũ aya makĩiguaga, nĩ ũndũ nĩ macoka kũ understand thutha-inĩ tondũ mokire tene. No nĩ ndamera gavana kũrĩa wambĩrĩirie na he handũ wathiĩ wagerera. Gavana he handũ wagera akora mwaka wa 2023 gwĩ ciana ciathomire itũraga mũciĩ nĩ ciagire kũingĩra form 1, no gavana ateithia aciari acio matũrĩte marĩrĩte ũtukũ na mũthenya. Rĩu ngarũgama harĩ andũ acio nĩgetha amateithie. Rĩu ciana icio nĩ igũkorwo igĩthiĩ na mbere na mathomo mao form 1 na ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere. Hũrĩrai gavana rũhĩ. Nĩkĩo muona twaikara ũguo na nĩkĩo mũrona maũndũ mahana. Ithuĩ ti wega ũguo, no nĩ tũkwenda kwĩra gavana tondũ tũtirĩ na mũgambo ũngĩ. Gavana, ibuku rĩa kĩririkano, ibuku rĩa kĩririkano, ibuku rĩa kĩririkano, andũ arĩa angĩ makĩririkanwo ũgakorwo namba 1. Hũrĩrai gavana rũĩ. Nĩguo gavana kũrĩa iria nĩ mbembe, andũ mekũragia nĩkĩ kĩra ndamera iria nĩ mbembe iciarĩte igĩrĩ igĩrĩ ithatũ, iria nĩ mbembe iciarĩte inya inya, iria nĩ mbembe iciarĩte ithano, iria nĩ mbembe iciarĩte ithathatũ. Na gĩtũmi kĩa ũguo gavana, andũ aya moiga atĩrĩrĩ, nyũmba mena mbembe maigĩte makũmbĩ, ici nĩ ingĩ mekũgetha na nĩ kũrĩ ingĩ maigĩte makahanda. Ũguo nĩ kuga irio kamarehera rĩ, no kũiga makaiga. Ũrĩrai gavana rũhĩ. Ndenda gwĩta mheshimiwa Naftali, ndenda gwĩta mheshimiwa Naftali nĩgetha oke, nĩgetha atũtwarithie, tondũ haha noho tũgoka na noho mũkareherwo indo. Nĩ wega ũguo, mũtikĩhũrĩre mheshimiwa rũhĩ rwega. Nĩ wega ũguo. Karibu sana mheshimiwa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Gavana ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi, niĩ nyuma na guoya mũingĩ mũno tondũ niĩ ngũkaga ngarora andũ aya makanjũria no aroka, ngamera ĩĩ, ithe tiguo. Na gavana, niĩ ngũcokerie ngatho tondũ hena maũndũ inyuĩ mũtoĩ gavana egwĩkaga rũcinĩ. Ndarora mĩtandao-inĩ yake nĩ nyonire maima na CS akĩrũĩrĩra maũndũ ma Kiambu mathi na mbere. Koguo hingo ĩrĩa tuma gũkũ, gavana ekugĩte gũka thaa thita, no nĩ ũndũ wa kũmũhang'ĩra kana kũhang'ĩra andũ a Kiambu acererwo hanini. Koguo nĩ ngũmwĩhoya tũgĩthiĩ na mbere na igongona tũgĩe na roho wa kuohanĩra. Nĩguo nĩguo gavana, itũra rĩrĩ rĩtagwo Cigũna na nĩ ũkĩte rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ kuma hingo ĩrĩa wathurirwo, na njuge gũtirĩ gavana ũngĩ wanakinya Cigũna maita maingĩ ta gavana wa Matangi, akĩrehe maũndũ marĩa matũraga maheanagĩrwo kũrĩa, nowe mwenyewe thaa ici nĩwe wĩrehagĩra maũndũ na atigĩrĩre maũndũ marĩa anengera ndĩmũkinyĩrie nĩ ma implementwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Gavana, nĩ njũĩ hingo ĩrĩa twarĩ haha kwĩ maũndũ maingĩ ndakũhoire, na andũ aya no marũgame na marute wĩira maũndũ mamwe nĩ mahingĩte. Thibitarĩ nyanjie na thibitarĩ ya Gĩcũrũ, thaa ici ĩ ngoroba ya mũico gavana, nĩgetha ĩgitwo. Ĩikwipwo andũ aitũ manjie gũthondekerwo hau. Na gavana tondũ nĩ watũheire maternity ward thĩinĩ wa itũra rĩrĩa, atumia aya a gũkũ Sigũna nĩ maniacuire maũrĩrĩ macio matigũikara hau matekũrutĩrwo wĩra, ithe tiguo? Na athuri aya gavana, tondũ maũndũ maya mokaga manyitanĩte, athuri aya nao makĩ nĩ akikicĩra nĩ marĩinũkaga tene nĩgetha marutĩre makerore atumia ao. Na athuri aya gavana ũngĩmarora thaa ici, gavana, he kĩũria manjũririe, na nĩ wega gavana tondũ ũkĩrĩ baba wa kaunti, na hingo ĩrĩa woka, hingo ĩrĩa baba agĩũka, ithe ndegũka na mĩgate, ithe tiguo? Gavana, athuri aya manjũririe atĩrĩrĩ, tondũ atumia nĩ na matumbĩ nĩ mararĩa ĩ, na ciana ĩ, ngũrwe ciao nacio ĩ cigoka rĩ, kana atĩa hau jeshi? Ithe tiguo mũnjũririe? Na njuge gavana, tondũ nĩ njũkĩte obici yaku na ũkaniacuĩra, ndigwĩciria nĩ tũgũthiĩ mũno ngũrwe cia Sigũna citakinyĩte. Gavana, andũ aya nĩ ũĩ twĩ neighbor na Kabete, na hingo ĩrĩa na nĩ ũkĩũĩ Kabete na Gĩkũyũ ciarĩ amwe, rĩu monaga ta ĩ ithe tiguo? No nĩ njũĩ gavana, tũgĩthiĩ na mbere ngũrwe cia Sigũna na Kikuyu nĩ igũka nĩgetha tũkĩ balance maũndũ maya, nĩgetha hingo ĩrĩa tũrakĩaria ũhoro wa thibitarĩ kũrutĩrwo wĩra, andũ othe maikara mũciĩ marĩ akenu. Gavana, tũkiuma thibitarĩ nĩ watũheire ECDE, na njuge thĩinĩ wa Sigũna ward aciari koguo gavana kuma hingo ĩrĩa aingĩrire nĩ kaũndũ kamwe, tondũ gavana twathiũrũrũkaga tũkonagĩrĩrio irathi cianyu nabutarĩ nĩ iria mũthi mwake, ngona thoni mũno, ngona kana ka ECDE gagĩthomera kĩrathi gĩakĩtwo, makĩrwo mathi magathomere tũrathi twa mbaũ twakoragwo tũthinĩkĩrĩirio handũ. Gavana, ciana ici ona ũngĩrora thĩinĩ wa Sigũna nĩ kũgĩte na multiplication ya ciana kuongerereka ECD, tondũ nĩ maranyua cũrũ, makarĩa matumbĩ na makanyua iria. Koguo gavana, niĩ ndathomeire ngũri ũnditũ, na he ũndũ nyonire gavana, cukuru ĩno nĩ ĩrarĩ na ciana ci registration ĩrarĩ thĩ kuma hingo ĩrĩa program ĩno yongereire gavana yokire, ciana nĩ ciongererekete. Na nĩ ngũkwĩhoya gavana, kwĩna ciana cia aciari me gũkũ matangĩhota kũrĩhĩra ciana ciao irio. Gavana, ndĩnyihĩtie ndĩakwĩhoya, ũngĩndĩhĩra tu kamweri gaka tu, ĩ aciari aya mambe mahũmũke mweri ũyũ, no njigue njoketie ngatho, nĩgetha naniĩ ĩngĩcokio kũrĩa twagĩthomagĩra ciakerwa nacio. No ũngĩrora ũguo gavana, mũndũ ahoyaga tondũ Bibilia yugĩte hoyana nĩ ĩwarega kũhoya. Na gavana, ndĩrĩ haha na nĩwe ũtũmĩte mbeca cia kaunti cirutithio wĩra kuma hingo ĩrĩa ahingire gĩbeti, tondũ kwarĩ na ũici mũno mũingĩ. Gavana, na njokie ngatho tondũ kuma hingo ĩrĩa wanjire kũhinga mĩberethi ĩyo ũngĩ tuokĩte tũkanjia gũkũhũra atĩ anga ndũraruta wĩra, atĩ anga ũreka atĩa, no rĩu andũ aya me gũkũ a Kiambu na Sigũna nĩ marona wĩra ũrarutithia, na tũcokie ngatho. Gavana, ona tũthondekeire irathi ici, nĩ ũrona ciana cirathiĩ ciĩna tairo. Hena ũndũ ũmwe gavana ngũkwĩhoya, twana tũgĩũka ũguo he hingo mbura ĩratũgiĩte itũra rĩrĩ, na barabara gavana itirarĩ njega na ti njega. Gavana, nĩ ngũkwĩhoya, tondũ program ya bara nĩ hingo ũratwĩrire ũranjia, nĩgetha barabara citũ cia matũra, na nĩ ndĩkoretwo ngĩmũ promise andũ arĩa ma encroachĩte bara, ũkũnyenda no nĩ ũkanyenda wona barabara twathondeka. Gavana, he bara tũranjirie haha Thamanda ĩrarĩ ngunderu mũno, ona jeshi no ĩuge hingo ĩrĩa barabara hau karaĩ gakunderu kwĩ andũ mararingagwo makĩgeria kweherera. No gavana, nĩ ndokire na ngĩkũhoya na Joan, tondũ hingo ĩrĩa twanyitanire tũkiuga barabara ĩyo nĩ ĩkwaramio, kwĩna andũ maregaga na ngiri, na rĩu gavana nĩ anjĩtie kwarama, na harĩa rĩu tũtigĩtie tũrenda ngirĩnda nĩ twerĩtwo nĩ gwĩkĩrwo rami, no rami ndiũĩ kũrĩa ningĩ yathire. No kwa ihinda rĩrĩ, gavana, nĩ tũgũkwĩhoya hingo ĩrĩa tũrabanga program cia gwĩkĩra rami thĩinĩ wa matũra maitũ, ũtũririkane tũikũrũkĩte ũguo, na nĩ getha andũ aya meigue nĩ a Kiambu. Nĩ njũĩ, gavana, nĩ ũnjĩrĩire na ũkani promise hena barabara tũrekĩra haha mwena wa Zambezi, tũgwĩkĩra kaburo, na andũ aya nĩ megũcokia ngatho, nĩ ngũcokia ngatho on their behalf, tondũ nĩ njũĩ, gavana, ugaga na ũgeka. Kenia atumia, gavana, ũngĩmarora na athuri me haha, ũngĩmarora mũndũ wothe na kondo haha, tondũ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩgũkinyĩte gũkwĩrĩtwo gavana aroka na fertilizer na mbembe na mũtu na tũcui, Atĩ matũ? Ah, na maguta ma kũruga cabaci. Koguo gavana, atumia makĩinũka hwaĩ-inĩ, maguta nĩ maguta, ngwĩciria mũtu wĩho, no maguta ndiũĩ kana me, no nĩ egũbanga, atĩ ndũ aca. Ehe, baba, hingo ĩrĩa oka, ona ngĩtinda Nairobi mweri mũgima, gĩcagi nĩ kĩmenyaga baba ima kuo, ithe tiguo? Na tondũ gavana tũtimwĩrĩga-ĩ, ithe ndĩgwĩka manene na niĩ, tondũ tũgĩtũraga na inyuĩ gũkũ-ĩ, niĩ ithe ndigũkĩmwĩra harĩa ngũkĩgera ngĩrĩe cabaci ũguo, ithe tiguo? Na gavana, hena ma project gavana wanjĩtie na chairman wa nĩ mũkwenda kuona mũndũ ũrĩa ũtũmaga twagĩre gwĩkĩrwo bara gũkũ. We rũgama, chairman wa bara ũyũ nĩwe tũtũraga tũrũaga nake, no harĩa ima nĩ twarie na thimũ, anjĩra ndũgoke kũnyanĩka maũndũ maku ma bara kwanjia next week part 1 nĩ tũgũtiga twamabanga, nĩgetha mbura ĩno ndĩgũtũkinyĩrĩra tũtathondekete kĩ, tondũ nĩ wega mũndũ akanĩka mũndũ ĩ ũrĩa ũragiria maũndũ moke. Niĩ ndĩ chairman wa Ngirigaca na mbembe ithe ndimũreheire. Ĩhĩ, tũraiga atĩrĩrĩ, hingo ĩngĩ nĩ twamũheire mbembe nĩguo na nĩwe twamũhĩtũkĩria kũrĩa budget, nĩwe ũka ũgatwĩra atĩrĩrĩ, nabutarĩ gwaku ngoka mũthenya fulani nĩgetha ngũhe mbembe nĩguo. Na ndigwĩciria mbura ĩkĩanjia ya mweri wena nĩ tũgũikara tũtarĩ na mbembe icio. O wa mwĩrĩ mũico, gavana akĩigua nĩ waĩrĩ mũico. Gavana, njuge hena culvert tũratũmire engineer thĩinĩ wa matũra maitũ, na njuge culvert iria tũgwĩkĩra, gavana, ũrĩa nĩ acuĩte na ũgatũ promise tũkũhũthĩra labor ya wodi gũkũ gwitũ. Koguo anake aitũ na airĩtu aitũ, tondũ nĩ tũgũka matũra-inĩ harĩa tũgwĩkĩra culvert, mwĩtĩkĩre tumĩre na tũgitĩre, na nĩgetha itũra ritũ kũrĩa kũrarĩ na thĩna wa maĩ kwagĩrĩre. Gavana, kwĩna matawa ũratũheire ma solar street lights, na andũ aya, gavana, nĩ tũgaĩte thĩinĩ wa Cigũna, tondũ nĩ nene, tũgekĩra mwena wa Nderi, tũgekĩra Thamanda, tũgekĩra Kĩrĩemiti, tũgekĩra Gacũthi, tũgekĩra Kerwa harĩa rũgongo. Rĩu thaa ici phase ĩrĩa ĩroka, tũrathiĩ mwena wa Gĩkira, twĩkĩre mwena wa Kanyanjara, Ndũma na Kiroe, nĩgetha andũ othe maigue cama wa keki ĩrĩa tũkoragwo. Njuge, gavana, Ndirenda kwaria muno no hanini tondu gavana kuma hingo ĩrĩa andũ aya mokire haha matirĩ mararia ithe tiguo na no marathi kũrugĩra athuri ao na no marathi kũrugĩra ciana. Rĩu ndĩrenda kuga wa mũico nĩgetha njĩte gavana ECD ici nĩ tũgũkwĩhoya kwĩna arimũ e gũkũ arimũ me gũkũ ũngĩteithia tũmandĩke thĩinĩ wa ECD citũ. Na gavana nĩ ngũkwĩhoya hena atumia erĩ matũrĩte merutĩire thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Cigũna. Ũmwe etagwo ũmwe etagwo Eunice Nyambura. Na gavana nĩ ũru kwaria maũndũ ma mũndũ mũthuri wake erĩga kũragwo, koguo nĩ ũkoretwo e sole breadwinner wa family yake na ndiũĩ harĩa arĩ no ima gũkũ. Eunice ũkaha gavana nĩ wega hingo ĩrĩa maũndũ mahanĩka tũgeka atĩa? Mũthuri wake oragirwo kĩndũ ta mĩaka 5 mĩthiru na atũrĩte erutĩire kana kũrĩa andĩkĩtwo ta casual. Tũngĩmũ absorb thĩinĩ wa county no tũcokie ngatho. Hena ũngĩ wĩtagwo Veronica Ndũma, gavana ona ũcio no tũcokie ngatho. Koguo gavana ihoya rĩakwa tũgĩka atĩ ũhoro wa ECDE nĩ acio erĩ. Njoke hoe rĩa mũico gavana, tondũ wĩ baba ũgayaga ũrĩa kwagĩrĩire. Jeshi ĩno yakwa gavana wamĩona haha ĩtaga jeshi ya kaka. Na gavana ũngĩona ti wĩra gũtarĩ, nĩ mendete kũruta wĩra no nĩ harĩa kanya ga kũingĩra. Gavana ũngĩnjoera Cigũna tu andũ 10, ĩ andũ 10 maiguage nĩ mararĩa county, no tũcokie ngatho. Na gavana to nĩ njũĩ nĩ ũkũhingia macio ndakũhoya, tondũ twĩragwo ihoya rĩa mwathani na macio twakũhoya ũtũigue. Ithe tiguo gavana twakwĩhoya ũtũhingĩrie mahoya macio na nĩgetha tũthi na mbere. Wa mũico na nĩguo ũtũrehete haha nĩ basarĩ, na njokie gavana ngatho tondũ kuma hingo ĩrĩa gavana waingĩrire ucukani nĩ weanaga basarĩ ya 1500. Thaa ici gavana tũkĩrũgama rĩu haha waigire o mwaka tũrĩheanaga basarĩ maita 5, na thaa ici gavana e haha nĩ arehe cheki na ũrĩa ũkuona cheki yake ĩ less than 5000 aige mbu o harĩa arĩ, nĩgetha nĩgetha tũtigakorwo tũrĩa maheni. Na agĩcoka akiuga mwana wothe toto offer ya kuma form 1 rĩu nĩ form 2 kwambata, na nĩgetha twĩke atĩa? Ngai wa muoyo ndakĩmũrathime. Nĩ mwendete gavana? Nĩ mwendete gavana? Nĩ mũkũmũhe mĩaka ĩngĩ? Nĩ mũkũmũhe mĩaka ĩngĩ? Ĩ niĩ, ĩ niĩ ndĩmwĩre gavana, karibu sana, uongee na watu wako, na nĩ njũĩ nĩ ũgũtũhutĩria gabara. Aya. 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 Asante, asante, thank you. Thank you. Nĩ ũndũ wa mathaa tũgerie gũthara mathaa. Nĩ ti wega tũthare mathaa. Okay, sawa sawa. Andũ aitũ a Cigũna mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũgeithanie ũguo na ngeithi cia andũ wa mwathani o harĩa mũndũ arĩ. Ngũkuhĩhia mĩario mũno mũno makĩria nĩgetha tũrekanĩrĩrie, na ngũkuhĩhia mĩario tondũ tuoka ũmũthĩ tũrĩkie ũhoro wa basarĩ, tũkiuga nĩ gũkinya kiumia gĩkĩ kĩngĩ ndĩ gũkũ ningĩ. Nigetha njuke tugwatie matawa. Ndacoka ningĩ ndaigua nĩ mwanjathĩra rĩngĩ atĩ gũtanakinyia mweri 28 ngorwo ndĩ gũkũ. Eliza, njũke na tũcui, njũke na mbembe na njũke na